Mathaa manini thutha wa kambuni ya Safaricom kwanĩrĩra atĩ kambuni ya Vodafone Kenya Limited nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũiyũkia gĩcunjĩ gĩa 15% gĩa share iria thirikari ĩrĩ nacio kambuni-inĩ ya Safaricom, CS wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atarĩirie itũmi iria citũmĩte thirikari yende kwendia share ici. There is not enough money for governments to run. So if you could get all the money in advance, the better for you. In fact, there is what we call as accountants time value of money. But it's not that we are desperate. We have just seen an opportunity. Mbadi augĩte kĩgĩna kĩa birioni 444 iria cigũthũkũmwo wendia-inĩ wa share ici nĩcio cikwambĩra mũthingi mũbango wa thirikari wa kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka waki-inĩ wa barabara, ndemu na gũciarithia thitima. Because we are targeting about four sectors: road sector, transport sector, to be specific, aviation, JKIA and the rest, our airports. The third one is irrigation, dams. We want to do 50 dams. The fourth one is energy. Mbadi akiuga ũyũ no mũbango gatagatĩ-inĩ ka mĩingĩ ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo gũtigĩrĩra nĩ yatwarithia na mbere tabarĩra ĩtekũhinyĩrĩria mũruti wa igoti ona kana kũgũa gĩterenge-inĩ gĩa gũkomba. There is no enough taxes to do it. If we have to get a loan to do it, it will be too expensive and we don't even have that space. Kambuni ya Vodafone nĩyo ĩgũtigwo ĩrĩ na share iria nyingĩ kambuni-inĩ ĩno ya Safaricom na gĩcunjĩ kĩa 55%. No ona kũrĩ ũguo, Mbadi nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ wendia ũyũ wa share ndũgũtunya thirikari mũgambo wayo kambuni-inĩ ya Safaricom, kuona no ĩgũtigwo na gĩcunjĩ kĩa 20% gĩa share kambuni-inĩ ĩno. Ningĩ akiuga nĩ maiguithanĩirie maũndũ maigana ũna na kambuni ya Vodafone, marĩa nĩ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũbutwo wĩra, Safaricom no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra M-Pesa Foundation, nake mũrũgamĩrĩri mũnene no nginya akoragwo arĩ Mũkenya, ningĩ marĩtwa na marũri ma kambuni ĩno matigũcenjio, na oho uge wa thirikari nĩ ũrĩkoragwo ũgĩkuruhanio mbere ya kambuni ĩno ĩyandandũrĩte nja wa bũrũri, gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. CS wa kĩgĩna John Mbadi athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ thebũ ya thirikari ĩrĩ ithirĩ, na nĩkĩo no mũhaka thirikari ĩthiĩ na mbere na gũtacũkia makinya matiganĩte gũtigĩrĩra nĩyona kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.